ni ceceni ya iNooro TV. Yes, good morning kwera Ruciini. Nĩ mwega mũno. Harĩa ndĩreyona hatirĩ na ũru. Harĩa itarona rĩ nĩ ha Ngai. No kũrĩa ndĩrona niĩ ndĩrona gwĩ kwega. Nĩguo. Nĩ maithe. Mũndũ mothe nĩ ma Ngai. Nĩguo. Gũkorwo wĩ muoyo na gũkorwo wĩ na kĩheo kĩa muoyo. Na andũ mationa kĩheo kĩa muoyo tarĩ kĩndũ gĩa bata. Kĩheo kĩa muoyo gĩcoke kongerwo kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Ici nĩ ciheo iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ici ingĩ cia wĩra, ici ingĩ ciothe cia gũkorwo na family, gũkorwo na arata, ciũkaga thutha. No kĩheo kĩa muoyo atĩ wĩ muoyo. Na kĩrĩa gũtura. Na gũkorwo wĩ muoyo ũkamenya atĩrĩrĩ, he kĩrĩa Ngai akũigĩire. Nĩ ĩrakuta thirĩte. He wĩra ũtarĩ ũraruta, he ũndũ Ngai arenda wĩke. Rĩu we nĩwe wĩthuthurie. Nĩguo. Ũrĩa atĩrĩrĩ, tondũ ndokĩra rũciinĩ rĩ, Ngai arenda atĩa nani. Nĩguo. Nĩ ũndũ ũyũ ũrĩkũ ũyũ Ngai arenda njĩke kana ndĩũhingie nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩake. Kabisa. Thank you. Mũthenya wa ira rĩ, nĩ kũratuĩkĩte kwĩna gĩthingithia. Rĩu ngathĩti ya Nation ĩroria, ya Standard ĩroria kana nĩ gĩthingithia kana no kamũrurumo. Ya Nation ĩgatwĩra kũnyitana kwa RUTO na MUDAVADI. Niko gũthĩte Raila igũtha. Niko guo kwenda tũrore rĩkũ twambie na rĩkũ. Tũkwanjia nemo yacio tondũ cirakĩaria ũndũ ũmwe. No tondũ warĩkia na Nation ĩrĩ reke tũmĩtenderie. Na ĩkĩrĩ na maũndũ ta matano ũguo ĩrakĩhotire kuona mũthenya wa ira kũringana na mwandĩki wayo. Wambere kauga atĩrĩrĩ, Musalia Mudavadi rĩrĩ eta Deputy President William Ruto igongona-inĩ rĩake kũrĩa Bomas of Kenya rĩ, na acoka aheo rũtha nĩ delegates kana ajumbe a kĩama gĩake rĩ, tondũ nĩo maramũheire rũtha. Maramwĩra nĩ twetĩkĩra no ũrutithanie wĩra na Deputy President Ruto rĩ. Mudavadi atĩ gwĩtĩkĩra ũguo nĩ aracinire ndaraca iria iramũnyitithanĩtie na gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo UKA kana One Kenya Alliance. Mũthenya wa mũthĩ Deputy Ruto nĩ etanĩte mũcemanio kũrĩa Karen macire na magĩe na mĩtaratara ya ũrĩa mekũrutithania wĩra na Musalia Mudavadi na kĩama kĩa ANC. Rĩu nĩ ũndũ wa Dr. Ruto gũthiĩ igongona-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ira rĩ, na Kalonzo mũtongoria wa Ipana Gideon Moi mũtongoria wa KANU gũkorwo atĩ matiroĩ nĩ gũgũthio rĩ, maraumũrũrũka mona Ruto na batoni yake nĩ maingĩra atĩ matinaigua me safe, nĩ maronia nĩ kwaingĩra thũ na matinaigua me safe gũkorwo marĩ hau. Rĩu ndeto nĩ irahithũrio atĩ Kalonzo na Gideon marorete kwa Azimio. No wa kana na wa gatano rĩ ũratũtarĩria atĩ ũraiga atĩrĩrĩ, tũronia mũndũ gwĩtwo Mudavadi tutamoyo guo akiumira no camba munene kumenereria thirikari makiria ya Jubilee ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndumwe na kiama gĩake kĩa Jubilee kana wathani wake wa Jubilee. Ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere gũtũrutĩra ngũbia na gũtũguũrĩria mũndũ gwĩtwo Mudavadi no. Yo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Na nĩ mũguũrie ma rĩu tũrakĩrwo atĩ nĩ tondũ wake kuoneka ruta marĩ na Deputy Ruto na mbica nĩyo ĩno ĩkĩrĩtwo nĩ Daily Nation. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩharo nĩ kĩharĩrie kĩa nditimũrano ya kĩũteti gatagatĩ ka Ruto mena Mudavadi na Raila mena Uhuru. Haya, ũngĩthĩ ngathĩti ya Standard ĩratwĩra mũndũ gwĩtwo Mudavadi kũringana na ũrĩa tũronire mũthenya wa ira nĩ kuga atĩ rĩu we nĩ eherera, ndarĩ hĩndĩ angĩthiĩ mwena wa Azimio, ndarĩ hĩndĩ angĩenda kũigua Azimio mwena wake. Arĩga Azimio is not an option. Na gacoka confirm atĩ Ruto nake akauga atĩrĩrĩ nĩ ara confirm ira atĩ UDA nĩ kũruta wĩra na ANC na Ford Kenya, koguo mũndũ gwĩtwo Mudavadi na Wetangula nĩ kũruta wĩra na mũndũ gwĩtwo William Ruto. Nĩ maracokerio nĩ andũ a Azimio arĩa mara dismiss ile ngwatanĩro ĩno ya ira ya Ruto na Mudavadi, marauga it's a coalition of losers. Yani nĩ andũ makahotwo, nĩ andũ matagacinda gĩthurano kũringana na andũ acio masapotaga Azimio. Moses Wetangula araiga atĩrĩ na andũ acio masapotaga Azimio. Moses Wetangula araiga atĩrĩ nĩ aroria nginya andũ angĩ mekwenda gũka kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno yao maingĩre na ti mũtinote kana kĩũndũ gĩtarĩ gĩbange kĩa gũkorwo atĩ Ruto nĩ maruta wĩra na Musalia na makaiga atĩ we eho na mũndũ ũngĩ ũra makĩria andũ gũkorwo eho na nĩ handĩke haha nĩ mheshimiwa gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu ũgwĩtwo William Gĩtaũ wa Gabogo.
Cyrus Njirongo ri ni arahutirio ni Mudavadi atiriri ni gukorwo na mugeni kuria Bomas. Njirongo ngwiciria marakiaria gikabira arakirwo hihi no Njirongo endana tinda agithie Bomas na danera riri principles acio angi uhoro wa mugeni uriku tondu principal Kalonzo Musyoka na principal Gideon Moi matiroi ate kwe mugeni ungi ureka atia riu ria mugeni arokire ri marauga ithui haha tutingeikara ni tutiganeire no uyu maraumururuka na mutaaramu umwe arauga kiu nikio kirari githingithia muthenya wa ira kumururuka gwa Kalonzo na Gideon Moi mucemanini uyu wa Musalia Mudavadi. Maundu mage mekireirwo ni ati andu ni tukuthi na mbere na kurihia goro tukigura gas ya kuruga kana ni tondu wa VAT kwatika raising the cost of living for family that use the fuel andũ mahuthagira gas ni mugucoka muhuko na ni mukunyitanyithia muthiori tondu maundu no meguthi marituhite undu ucio ungi mundu uri roraga maundu megi uhoro wa urathi wa riera aratwira twiharirie ati kiumia giki ni gukura brand ne muno makiria guku matura ma Nairobi na matura maria marigiceirie mwena wa Nairobi. Hena ndeto ingi turi muramura no ndito gucimuramura cia itura ritagwo Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga ri ngikwe wega muno waganu uria wi kundu kuu ngathiti irakuhanania na Sodom na Gomora. Kwe andu meriga gutharirio na makiheo handu ha guikara na magikirerwo tent niguo riu kuratuika tent icio ni ikomboragwo na ni igana gwakombora igana igwathi na mundu kuo riu ni kwiriga hindi imwe andu mari thiini ri magika uria magikaga ri tent ikiamborwo ni ruhuho haya andu megwikanagia Ruciini ri turamuramura ngathiti riri ithu turamuramura ri ungenake ari wira-ini tent-ini riri bugiririo ri ruhuho ukiheria tent iyo matigikorwo ni thenema ndithi atiriri ngociona kira kira tamatukanirwo ri jeni kiruthia raja tutinega Ngai ni mwega hende ciothe na hende ciothe Ngai ni mwega naguo niguo atitaria ni unduire wake ati makoreirwo me kaneti tondu ni tunyumba mahetwo ni ndo akuhindia Amerika kumomorerwo ha guikara riu amwe marathondeka tent icio ni Ruciini irakomborwo igana ukaingira kuringana time uri okuoya akoi wa guikara kiria akoi wa kiria riu ri megukioya Ruciini tukimuramura o riri ruhuho rukimioya jambare atigirwo yuriri haya bothe winagu na Joshua Mwangi wa kuma kuria Muranga tukirora maya muhoteti riu ni siasa tukimera gihoteti Njoroge tingiheranwo naguo uteti no tukurehe ateti tutikiako tutingiurira ni wanjiria ndiende kana ndiende uni mwaka wake wa uri utahoya naguo rige na siasa idita mainaga maundu maingi muno ona ginya tuguo gasi yo ina goro no ethie the ni undu wa siasa kana yongerereke muno ni siasa haya undu ucio gitukurora ni tuguko tukirora horo wa ureri ciana nyingi ni kuratika itira igwa ciari maundu maingi muno maundu makiri kuo megie horo wa uria ciari na ciana maikaranagia tukona Bishop Haron Garuya ni baba wa Garuya Junior no umwite Garuya Senior ni tukona akandu ingi kuria kwao thufukia kana haha aikaraga handu etagwo Kamirithu ri haria kwa mbira ri mamwitaga wega umaga na muci uguo niguo mamunanagia makamwira wega umaga na muci. Karibu sana mwiroreri ukikona undu no utwire namba itu SMS 2248 githeka muno njetago kama waka ngethe no muthe ni thiko ya mugwanja na ndigukiria hau good atukera kama wathi na mbere ugu areka ungena ugu araiga ni thiko ya mugwanja ni uhoro mwega na tukamumiriria na ni ngicokereria na mohoro maitu ma ithaa riri ria thinashara. Wega muno ni ndu aguthi na mbere guikarania na ithuĩ ni kaindaga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi na munini wa President William Ruto ni manirire unyitaniri mweru wa uteti mutambo-ini ihenya-ini ria kuhitahitano kia mweri wa kanana urumwe uyu wanirirwo kana ranirwo hindi ya kigomano kia ajibe akiama kia ANC kuria Mudavadi aranirirwo ta murirukia wa federal wa kiama giki agietha giturwa gia president mweri-ini ucio wa kanana.
Thutha wa kwiranira githingithia kwa ihinda, mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi hamwe na ujumbe wa kiama kiu ni makinyanirie kiria metikitie ni kigomano gitigitwo tunu-ini twa Kenya nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas. Dariri cia munini wa President William Ruto gukorwo kigomano-ini giki gutangathitwo ni atongoria aria manyitaga mbaru munini wa President, na thutha wa ihinda nganja cigathira. Urumwe uyu kuringana na mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi, munini wa President William Ruto na atongoria angi ukinyanirio kumana na kuhanana gwa cioneki ciao kuri bururi iria maratanya gukinyaniria wona mahayo mweke wa utongoria. We may not know who is going with us or who will be our comrades at arms on this mission, but we know who they will not be. We will work with ANC. We will work with Fort Kenya and all the other parties that want to work and walk this journey. Akirekereria ndumiriri yake, mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi onekete kurongoreria miguu yake kuri mutongoria wa ODM RAILA ODINGA uria kwa ihinda akoretwo akiuga ni aratindikiririo kuruta wira nake. Is that the spectre called Azimio is not an option when it comes to partnership. This thing is neither an Azimio nor about unity. It is about the self-preservation of some cunning individuals. Hakuna mamba hapa. Hakuna River Jordan yenye mamba. Hakuna. Hii ni safari ambayo imebarikiwa na Mungu. Uyu ni mutugo wa kuguoyohia atongoria na kuima Kenya kihoto kiao gia gwithurira atongoria aria marenda. Mudavadi akiuga aingi atongoria aria Kenya maratindikiririo mari na itanya ria guthie na mbere na kwiguna, na nikio maranyitanira guthie na mbere na guikara utongoria-ini. Atongoria aya matariirie muthemba wa atongoria aria Kenya magirirwo ni guthura githurano-ini kia mwaka ukite, aria kuringana nao ni aria mararia ma na marahingia ciiraniro na nikio ya mokite hamwe. We must reject their political projects and sinister schemes in this year's elections. We are tired. I, Musalia Mudavadi, have refused to board the boat of lies. Kenyans will have to make a choice between one side that thinks that this country's urgency is about a small group of people being united, and those who know the transformation of this country is by giving economic opportunities for all. Kiama kia ANC kianiriire Musalia ta murirukia wa federal wa kiama giki kihitaitano-ini kia president kia mweri wa kanana. Ngwataniro gatagati ka munini wa President William Ruto na mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi igwetetwo ta iria ikuinainia muthingi wa uteti igeria-ini ria gwetha kihonia kia mathina guku bururi-ini. Ngiribotera iNooro TV de Bomas county-ini ya Nairobi, njetago Gathoni wajihia. Nega muno Gathoni wajihia ni ndu wa riboti ya kuma ho atongoria kuma ithoiro ria bururi ni mokiriire kigomano kia ajumbe a kiama kia ANC kiria gitongoragio ni Musalia Mudavadi magati gikuitio hinga munene ciraniro iria Mudavadi erire muingi. Marauga ati itua ria Mudavadi kunyitanira na Ruto ti undu mugeni, indi kiria kigeni ni kuona ati ehereirwo ni ituge cia oka iria itiganirie kana iratiganirie mucemanio wake. Julius Karithi wa munene ari na horo cio makiria. Mushemanio wa ajumbe ya ANC mwena wa Bomas uria ukoretwo ugikirwo nginia no rugari munene matuko manini mahituku ukinyaniire o ta uria rumiriri ya kiama kiu marabangite indi gatagati-ini ka iruga kweyeheria kwa ituge igiri cia One Kenya Alliance kuma mushemanio ucio uhete muingi mbica nyamukano njeru ngwataniro-ini ya oka. Vile nilienda kule kwa KANU walialika marafiki zao, na vile marafiki zao walikuja hatukukasirika, tulikaa nao pale pale. Mimi nilialikwa kwa kongamano la Wiper, na vile tulifika huko tulipata wamealika marafiki zao, hatukukasirika. Leo mimi nimeshangaa ati majamaa wanakuja kwa harusi yetu, wanaona tumealika marafiki, ati wanakasirika, wanakanyaga mguu bana. So whatever has happened today, in my view, is a demonstration of some bit of maturity in our politics.
but at the same time portrays a very bad picture and the caliber of the likes of Gideon Moi, Kalonzo and the others that walked out. Mwaho wa atongoria mwe kuma ithuro ria bururi matikenetio ni maumirira ma mucemanio uyu na mumanite na gukuithia Musalia Mutharafa wa kumakunyanira na guitanga gitio kiria maramuhete aria manyitaga mbaru mito ya Odinga makiuga Musalia tu wa kwihokeka. Show us your friends and we will know who you are. Seated with Musalia is William Ruto on the one hand and Moses Wetangula on the other hand, after Kalonzo Musyoka and Gideon Moi walked out in protest. Therefore, One Kenya Alliance is officially as dead as dodo. We expected to see the hotel shaking, but we've come out and found that the hotel is intact. There is no change of atmosphere, but our present party leader can tell us maybe what would have happened, that there is nothing that has happened and gone wrong or right. Marauga Musalia hamwe na mutongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula makoretwo makihiuria muingi wa ithuro ria bururi na ciraniro itakinyanagira na itanya ria Mudavadi kunyitanira na munini wa president ariokete na uhinga ciraniro ria Mudavadi erire muingi. Fast forward to 2013, in another transitional election, Musalia Mudavadi misled the Mlembe nation and betrayed RAILA ODINGA and proceeded to run for election in order to deny RAILA some of the western votes. Riu itugecia One Kenya Alliance iregerirwo kurekereria ndumiriri yegie mucemanio uyu ihinda riothe kiumia giki riri munini wa president anirire kwanjiriria kuhungura matura mari na Musalia kuha muingi unyite mbaru matanya mao. Our next stop will be Wednesday in Nakuru County. And then Friday in Western Kenya. And then Saturday in Central Kenya. Girifotera iNooro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene. Nwega muno Julius Karithi wa Munene. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio ni mageire kiene kigomano kia ajumbe ake ma ANC uri orehete hamwe munini wa president urehete munini wa president Dr. William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula merita bururi wage mawitheme na ngwatanĩro iria ikuma urataini wa atongoria aya tondu muthia-ini ikarigirira kana ikarikiriria na kwigaira gitaru gya gatigati wa bururi iturwa stari kiene. Uhoro turaheo no marikto mohoro gutwairwa Nyambura. Thutha wa kuhungura matura matiganite kaunti-ini ya NAIKURU makimatha kura, muthafara wa atongoria ngwatanĩro ya Azimio urikirire na kurugamia mihango itura-ini ria Kaptembwa kuria mageire kiene thiriti njeru ya munini wa president na atongoria a ciama cia ANC na Ford Kenya. Tumeambiwa pande ile tumeangaliwa, lakini leo imethihirika kwamba hawajatosheka, wameenda kuchukua mtu mwingine ili ninyi mkue mtaonea ukubwa kwa view sasa. Walikuwa wanalaumu ODM, ati ODM ndio miharibu NASA, sijui ODM ndio miharibu nini. Leo nani ameharibu Oka? Nani ameharibu Oka? Nani amevunja Oka? Nani amefukuza Kalonzo? Nani amefukuza Gideon Moi? Nani amefukuza Cyrus Jirongo? Magiteithĩrĩria Odinga kumatha kura thiini wemwe ya kaunti iria cire aikia a kura aingi mwaka-ini wa 2017 magikira mukururo wa andu 900,000. Atongoria aya maugite ati gutire mutongoria kana ngwatanĩro ya atongoria ingikira ugi uria Odinga naguo wa gutungatira a Kenya. Hao watu wanakuja mpango ati bottoms up. Bottoms ya nini hiyo? Bottoms ya nini? Haya yote ni takataka. Sisi tuko na mpango kamili ya kuboresha uchumi wetu. Azimio la umoja, social protection, watoto wasome, viwanda, Kenya nzuri, ukombozi wa kiuchumi.
Mimi ni kutoka Nairobi na nimehakikisha hapa nyinyi kura yote ni ya baba. Hapa kura yote ni ya nani? Rĩrĩ arĩmi merekeire kũrĩma, Odinga augĩte atĩ nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩao gĩa thogora wa bataraitha kĩrĩa kinyĩirie President Uhuru Kenyatta, na akamwĩrĩra atĩ ikinya rĩa kũhoroheria mũrĩmi mũrigo ũyũ rĩgũtacũkio ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 no kĩhonia kĩrũmu gĩa kũnyihia thogora wa ũrĩmi bũrũri-inĩ, augĩte kĩgoka athurwo ta president. Nimeongea na Uhuru juzi, nafikiri baada ya wiki ijayo, wiki mbili, mtaona kama bei ya mbolea narudi chini. Mimi naweza kuambia nyinyi, tukishika mwezi wa Agosti, bei ya mbolea tarudi chini ya shilingi 3,000. Odinga no okĩrĩire ateti arĩa marageria kũguoyohia a Kenya nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrambatĩra o mũthenya, na aroria a Kenya makinyirwo nĩ ihinda rĩa gũtua matua magaikia nja atongoria a mũthemba ũcio. Ithuĩ tũkĩikia maitho maitũ haha tũraikia tondũ tũrarora rũciũ, tithuĩ tũrerora, tũrarora kĩ? Rũciũ. Na niĩ ngwenda kũmũhoya andũ a Mau Narok, andũ a Naikuru na kũrĩa guothe tũrĩ, tũmenye atĩ gũthekio ti kĩ? Gũthekio ti kĩ? Ithuĩ tũkwenda kũruta wĩra na andũ arĩa megũka matũteithie, marangĩre indo citũ, marangĩre ciana citũ, na ona twamatwarĩra mathĩna maitũ makamaigua na ũrĩa kũhana. Mũndũ ũrĩa ũkũhota gũmũikaria na thayũ ũrĩa mũkoretwo naguo for the last 10 years ni Raila Amolo Odinga. Tondũ ũyũ nĩ mũiguithania, ũyũ ndarĩ na mbara na mũndũ. Niĩ nĩ ndamaka mũno governor, watu wetu kule Central wanasema watu wetu kule Rift Valley watakuwa na shida, na nyinyi nimesikia hamuna shida. Mimi nimesikia mkisema inyo mutiria kwenderio guoya. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio atirihĩte thabarĩ yake kaunti-inĩ ya Naikuru na kuuha arũmĩrĩri yake arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura metĩkĩre kwĩyumĩria kwa ũingĩ. Ngĩribotera iNooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nega mũno Wawerũ wa Nyambura, twamba twĩkire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa njũragano ya maabithaa erĩ, na kũratuĩka nĩ njũragano ya wendo, tũkũmenyithia icio wega nĩ mũndũ gwĩtwo Macewadi ya Mũrĩithi twacokereria. Tutiũĩ hasa nĩkĩ kĩrehaga